thaa ciaku itire mĩhaka kono mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ nĩrĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Njĩtagwo Simon Kiarie na nĩ njĩrĩga haha about 2 months or less ago na ndokĩte ndĩna rũgano rwa my family ngĩenda ũteithio wanyu wa mataro kana mahoya kana ũteithio ũrĩa ũngĩ wothe na nĩ ndateithĩkire mũno na rũgano rũu rwarĩ rwĩgiĩ my family na maũndũ tũkoretwo tũhĩtũkĩire mohoro ma kũrules ciana citũ na ũndũ ũcio nĩ mwanyitĩrĩire na handũ hanene mũno na nĩ mwanjarĩirie mũno mũndũ akahũra thimũ akanjarĩria mũno na akahe mataro na makinya marĩa ngũkinyũkia na nĩkĩo ndacoka rĩngĩ tondũ ngatho nĩ cia bata mbere kũrĩ Ngai na nĩkĩo ndaina koracio na njokerie mũndũ gwĩtwo baruthi wa thayũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũnyitithanĩtio ũguo nĩ Ngai na gũkorwo ena ngoro ĩyo ya ũmũndũ na gũteithia na gũtũikia mbere mũno mũtũrĩre-inĩ na tũgakena na tũkauga arathimwo. Niĩ njokerie ngatho mũndũ wothe wanyitire itemi rĩa kũhũrĩra thimũ kũnjarĩria kana kũnyandĩkĩra message kana gũtũma kĩrĩa gĩothe gĩaku watũmire kĩndũ o gĩothe ndacokia ngatho mũno kũrĩ andũ aitũ me gũkũ Kenya na arĩa me nja wa bũrũri. Ladies and gentlemen arĩa me USA nĩ matũnyitĩrĩire mũno na njĩra nene na angĩ United Kingdom London na grupu iria ciothe ndarĩ nacio gũkũ grupu ya Charity Chapel Forum na gĩkundi kĩa Diana Lawrence wa Mũcoki thengio mũno na andũ grupu ĩrĩa ndarĩ nayo ndathondekete WhatsApp andũ acio nĩ manyitĩrĩire mũno na ũcio nĩ brotherhood na sisterhood ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nayo kuma ũmũthĩ kana mĩthenya yothe na mĩaka yothe ĩrĩa tũgũtũra thĩ no tũnyitanagĩrĩra ũguo. Rĩu niĩ nĩ ndokire na ikaya na ngĩnyitĩrĩrwo mũno nĩ andũ makĩria kũrĩ matũmire mbeca ciahotithirie gwĩka maũndũ maingĩ mũno na nĩ ngatho nyingĩ tondũ ndahotire gũcement okorwo nĩ ta nyũmba ya my mom na pathi cia wheelchair na ngĩtuĩka wa kũmwethera ka wheelchair kangĩ bado na tũmaũndũ tũingĩ nginya ũhoro wa gũkombora mĩgũnda ngĩkombora na ngĩrĩmithia yani ngakorwo ona kũrĩa ndutaga wĩra rĩ ndiko na stress na tũgĩcoka tũgĩgĩa family business ĩrĩa ngũhingũra ica ikuhĩ mũno ndĩreka maũndũ 1 2 3 nĩ ũndũ wa county government regulations rĩu ndahingio ũguo no family business tũkwambĩrĩria ũguo niĩ ndoka gũcokia ngatho mũno nĩ andũ acio nĩ ũndũ wa ũguo mwekire ciĩko icio cia tha na owe warutire kĩndũ gĩcoke kĩngĩ na ũrathimwo mũno niĩ nĩ ndacokia ngatho kũrĩ inyuothe na tũthiĩ na mbere ũguo kũrĩ mahũragĩra thimũ nginya ũmũthĩ ũyũ mateherire hau onokorwo nĩ atũmire mbia nginya ũmũthĩ nĩ ahũragĩra thimũ akanjũria kũhana atĩa gwathire atĩa na njokie ngatho mũno tondũ nĩ njaragia tarĩu rũgano rwakwa rwarĩ rwa my mother na my dad aciari akwa kũrucia ciana na thaa ici nĩ tũgĩte my brothers and sisters aingĩ a gũkũ bũrũri wa Kenya na anja wa bũrũri andũ nginya mahũragĩra nginya my mom thimũ na my dad makahũrĩra my family thimũ na niĩ makahũrĩra na tũkaranĩria magatũhe ideas imwe nyingĩ mũno ona taniĩ makahe ideas cia kũgacĩra kĩmũtũrĩre ũguo niĩ ona harĩa nginyĩte thaa ici ndigwĩciria ona Kenya nĩ ngũikara mũno kũringana na hope iria thiĩte na mbere na kũheo nĩ andũ na makinya ica ikuhĩ no passport ngũharĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mĩaka ĩgũka no koe nĩ 5 ĩgũthira nĩ tũkwĩhoka maũndũ macio mothe nĩ mekũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo niĩ ndikwaria mũno
ndo muthe uma wa muthenya wa gucokia ngatho owe ona mundu uria itanagweta nginya members of my family, my cousins, othe aria manyitiriire, my nieces ndeigi o mundu wothe haria ari na ne ikirie kindu kana akinjariria akini text kana akihurira thimu oigue muno wi mucokerie ngatho haria hothe uri na ni ndacokia ngatho na tuge ni wega na tuthie na mbere na ni ungikanjita handu ndikariganirwo ni giko kiu giatha wekire na ndikaga guka oguo gwenda tuikare turi brothers and sister oro oguo na njuge murathimwo muno ya nitukuраthimwo hamwe. Alright, thank you muno makiria Simon. Yes, ni gikeno giakwa ririo guka haha gucokia ngatho tondu nitokire haha na kuri muthikiri uyu tangiririkana Simon niwe wokite haha akiuga uria aciari ake maruzite ciana ithano na sister ciake igiri ikaruza thuri yao ni rugano rwari na kiha muno makiria na we roreire video no thiini wa Barothi wa Thayo TV twagucokeria ngatho tondu no watemire itemi ya mwanya muno thiini wa muturire wa Simon na ukimuhe kiria wari na kio Ngai witu arokurathima tondu no wahutirie ngoro ya Simon na njira nene muno makiria no korwo hindu atumire no weroreire no kihoera Simon ona mahoya mari na bata muno makiria na ni Jose Simon mahotire gukinyukia makinya maingi muno ona kiunduire na gikanitha tondu tugaga maundu macio mothe matwaranaga hamwe tari weko he kindu gitarutitwo kwa mamu wanyu kiu gitirabatara mahoya ni kurutwo kirutagwo nema ona he umandari na ngithi na ngiuririria ngigua he handu tukurikiriria na event yakwa yari njega ya mweri 3 na andu no mokire na makinyitirira muno ni event na ningumatumira video tondu ire video ningushare nao. Alright, yes, so no wega tugacokagia ngatho tondu gucokia ngatho gwi bata na ni ukuririkana Simon na thire munene muno makire ngocirithiri ucio no wahuthahuthire no urathi na mbere na kuhuthahutha na ni uguthira. Alright, yes, okay, na nijo ni mwekinyukitie makinya maingi muno igongona na rio wakiuga ria successful na tugacokeria ngatho mundu wothe wahuthikire hwethe Kenya kaneja wa bururi online fraternity andu aria mafomete WhatsApp group, my friend Diana Lawrence na aria giothe ona uria ino wanginyirire nigetha twike video no ni Win Simons. Win Simons ona thank you muno. Thank you very much. Todo Win Simons ni murata wakwa gwa kahinda we miaka yiganona na ni akirorete andu aingi akiona ati platform ino no ihote kunyitirira kaundu so we really thank God for that na thank you muno kuri mundu wothe wahucikire na tugakihoka Simon ni guthie na mbere ni ugutherema maundu maku ni mekwagira ucini urero rugano rwa Hiram na Isaac nema ni rugano ruri na twambiririo the same na ndirehoka nawe Ngai ni guteithia muno makiria thavari no ni ukurikia wega. Amen. So thank you so much kwa mundu hiyo tahotire kuona video yaku ngushiria na mundu tahotire gukinyira no tuhe namba ya thimu yakwa ni 0713 172 802 shokera rege 0713 172 802 na mutambo wakwa wa YouTube nditaga Saba Universal. Alright, yes. So we muini na njira nguhi ndi muini na hena nyimbo uploadite hau na video ndateithiririo ni Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust kumishuti ground yake he free kuria Stanley Servants na ni njokagia ngatho ni undu wa muthuri ucio wa giteo. Okay, thank you. Alright, thank you so much. Asante.